there was a birthday somewhere over the weekend. And it was held in a house. And it happened that the guest came. Yes. One of the neighbors, aikaraga riu brotio ni aikaraga. Na wenda kinyete mucerere. Asa. Akinyire tene. Egugicoka na muci. Kindu mathaini ba thainya. Ameretie twiri tutatu twake. Akigwa inegene riria rikuria ri. Na rwimbo rwi kuuri. Ndeligite gwika atia. Nguruigua. Na ri tondu aikaraga third floor ri. Akiona adekuituka ki. Second floor. Na murango timwike atia. Timuhinge. Akinya hau weri. Akiruta ciake. Akiwatonya. Mutumia ake iguo ri. Na akiu agucirie cuka wega iguru wa kiria. Wa githuri. Akiharuruka. Athia akone. Onake. Na nĩ athire na agĩcũthia agĩkora andũ mekĩrĩte nguo ta matekĩrĩte na mũthuri wake nĩ kũramwĩra